Tarĩki 12 mweri-inĩ wa gatatũ nĩrĩo mandagĩtarĩ matanyihĩire 4,000 gũkũ bũrũri-inĩ maigire mĩro yao thĩ na makĩambĩrĩria mũrũrũngano ũrĩa wathire makĩria ma thikũ 50. Hamwe na maũndũ marĩa matetagia arĩ kwaga gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya gũcoka wĩra ya mwaka wa 2017 ĩgiĩ mĩcara gũcerithĩrio, kwaga kwambatĩrio ngathĩ, ona arutwo mandagĩtarĩ arĩa marĩkĩtie mathomo kwaga kwandĩkwo, ngwatanĩro ya arigitani KMPDU arĩo yatongoragia mũgomo ũcio. I have not had my pay for the past 4 months. Internship itself is so draining physically, emotionally, and psychologically. It is so bad that we've lost some of us and the government still cannot see. People are suicidal. I myself, I can, if you ask me, has the thought ever crossed my mind? Multiple times. And they've already been out of work since last month. They'll be out of work until they are paid in full. Thikũ nini thutha ũcio, atungati a arwaru na ataaramu a ithimi cia rabu makĩingĩra mũgomo-inĩ ona mateta o ta macio. Unatuambiaje ya kwamba sisi ikifikia ni sisi inakuwa ni kama sasa ndio hakuna pesa, na hata kwa hii si ati hakuna pesa, pesa ziko. The reason why we continue having strikes that have no answer, because the president continues saying that health is devolved and the Council of Governors say they have no money. So who has money to solve the issues of the healthcare workers? In the event that the national government agrees to the implementation of the CBA, we would like to bring to the attention of the national government and the public that this would have a ripple effect on all civil servants' basic pay and will therefore require additional allocation of resources to county governments to be able to carry out this task. Tarĩki 8 mweri-inĩ wa gatano mũgomo ũcio ũgĩkinya mũthia thutha wa KMPDU kũiguanĩra na kanjũ ya magavana hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 48, within 24 hours from now. And that means the strike has been called off. Rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, arutani a JSS onao no makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano magĩtetia gũkorwo maikarĩte ihinda iraya mandĩkĩtwo na kandarathi. Matie igoti, matige gũtwĩka matharau. Ithuĩ nĩ twĩrutĩire harĩ mwaka ũcio ũmwe na gũtũrĩha mbeca iria maratũrĩha, mbeca nini, mbeca itangĩhota ona gwĩka ũndũ. Ithuĩ tũrĩ aciari, ithuĩ nĩ tũrathomithia ciana, twĩna nyũmba tũrarĩha. Karakara nĩ rĩrĩa TSC ĩramerire nĩ ta hati atĩ mandĩkĩtwo ta hati ta rugi anga ta kĩ, na aya nĩ arimũ mathomeire. Ona cukuru cikĩhingũrwo tamu ya gatatũ, arutwo a sekondari matiahingũrire rĩrĩa kwabatiĩ, kuona arutani a sekondari kũhĩtũkĩra ngwatanĩro ya KUPPET nĩ maigire mĩro thĩ makĩenda ngirimiti yao ĩkinyanĩrio. You cannot keep students in school with teachers who are casuals. Angĩ arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano nĩ arutani a mayunivasĩtĩ magĩteta nĩ thirikari gũkorwo ĩtahingĩtie ciĩranĩro ciayo ona thutha wa ngirimiti ĩrĩa merĩga gwĩkĩranĩra ya kũnina mũgomo wa rita rĩa mbere. Lecturers have been ignored. Public sector workers in public universities in Kenya, they have been ignored for too long. We need a break. One month is almost over. We are being taken round in circles. Even the 7 to 10% that was agreed upon, it is now becoming a wild goose chase. Mũtugo wa gũcokereria kwa mĩgomo ĩno rĩu ti ũndũ mũgeni, aingĩ aruti a wĩra makiuga thirikari ĩkoretwo ĩkĩmakungĩria wara, na rĩrĩa mekĩranĩra ngirimiti na thirikari, thirikari ĩyo ĩyo ĩcokaga kũmarũga. Twetagĩrĩra nginya rĩrĩa maũndũ magakinya haha gũkagĩa mũgomo, andũ makambagĩrĩria kwaria tene mũno nĩguo tũtiganakorwo atĩ twĩna mĩeri 2 andũ matararuta wĩra. The county government and the national government went back to slumberland. And they forgot about the issues that we had raised, and they have not had any interest to implement it because of politics. Kĩrĩa kĩracoka kũrũmĩrĩra arĩ mĩkana kuma kũrĩ aruti wĩra aya makiuga nĩ magũcokereria mĩgomo, angĩ makĩrĩkana marathiĩ gwetha mĩaramano mĩena ĩngĩ. We can teach anywhere in the world. You don't scare us with sacking. And we are very few. We have negotiated between May and now December. This is time of action, that we will leave our workstations and we will only come back when we see those letters of promotion. We will only come back when we see the money in our account, because it has to be paid. Ũndũ ũyũ ũgĩtiga ciũria cia kana atongoria a ngwatanĩro cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoragwo na itanya rĩa gũtetera amemba ao kana makoragwo matongoretio nĩ mwĩyendo rĩrĩa maraunanĩra njũng'wa na thirikari gũtetera aruti aya a wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.